Tukiambĩrĩria na kaunti ya Siaya nĩ atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩ yeheretie Augustine Neto kuma kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Rarieda. IEBC ugĩte atĩ Neto nĩ ahũthĩrĩte mbica cia atongoria a kĩama kĩa ODM o ũndũ ũmwe na marangi ma kĩama kĩu ũrĩa nĩ mũgarũ na mawatho ma IEBC. Ihinda-inĩ rĩu kamĩtĩ ĩyo nĩ yathĩte Gavana Okoth Obado, Nicholas Gumbo, Francis Kajuju na ateti angĩ 21 mekinye mbere ya kamĩtĩ ĩyo thutha wa kwĩrĩkana nĩ magareire watho wa ithurano. Na tugithie kaunti-inĩ ya Kitui nĩ atĩ mũtumia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rachel Ruto no athiĩte na mbere na gũtabania mahoya ma bũrũri mbere ya gĩthurano kĩnene. Rachel Ruto nĩ orĩtie mũingĩ ũhĩmbĩrie thayũ na ũrũmwe hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Nataka kukuambia kwamba our God will not disappoint you. He doesn't disappoint. Na tukihungura kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Ponda Mali marirehoini nĩ thutha wa mũihũro wa maĩ kũbanĩra nyũmba ciao, na mũihũro ũyũ umanĩte na mbura nene na na mbere na kura gĩcigo-inĩ kĩu. Niko na hatari kabisa, hakuna mahali penye nililala kwa barabara. Hakuna namna penye nimefanya, mpaka vile nimeamka sasa hakuna chochote, watoto wamekula na pesa yenye ilikuwa kwa nyumba imeenda yote. Na kuguku kaunti-inĩ ya Nairobi mũgomo wa arutani university-inĩ nĩ wĩingĩrĩire thikũ ya kerĩ, arutania makĩrũ makĩni na kuga atĩ matigũkorwo magĩcoka wĩra nginyagia thirikari ĩkinyanĩre ngirimiti ya ũiguano wao wa mwaka wa 2013 na 2017. Tumechoka. Kiripotera Kameme TV mohoro kuma kũndũ na kũndũ, rĩtwa rĩakwa Ngetwo Ngũgũ wa Gatua.